Thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya mũthĩ, ndĩratwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ ũhoro wa andũ arĩa makoragwo na mawathe, ũrĩa tũmamenyagĩrĩra na ũrĩa andũ acio tũngĩhota gũikarania nao na tũmahe mweke maikare ũtũũro wao. Na ririkana, nĩ njĩragwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo marĩ gĩtari na atĩ mũndũ wothe nĩ candidate, onawe no wĩkore wĩna wathe, ona ũhana oro ũguo, ũtarĩ handũ haragũtura, no ũkĩre rũciũ wĩkore nĩ ũrabatara gũteithĩrĩrio. Koguo mũthĩ tũkũrora ũhoro wa kũmenyerera andũ arĩa makoragwo na mawathe, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũnjereire kuma kũrĩa gwa thukuru ũrĩa ũthomithagia andũ arĩa nao maroraga andũ arĩa mena mawathe wa KISE, andũ arĩa maũĩ KISE kana nĩ Kenya Institute of Special Education, harĩa handũ hegwĩtwo Kasarani. Twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio mũthuri ũgwĩtwo Peter Ndisho. Peter Ndisho, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ngakena nĩ gũkuona. Ona niĩ nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ kwa Inoro. Yes. Thank you. Hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgĩte kwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa KISE, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Lucy, na njĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Ĩĩ, mũthĩ njĩra ndekuhota gũka, nĩwe ũgũka ũmũthĩ. Tũgũkaga nake. Yes. Na wakĩnjĩra we nĩ aremwo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, tondũ kwĩna wĩra mũingĩ ũmũthĩ na rũciũ KISE. Ĩĩ, mwĩna conference kana mũcemanio, kĩgomano. Twĩna kĩgomano kĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa ciana na andũ arĩa me mawathe mangĩũka makarorwo nĩguo maũndũ mao maikare ũrĩa magĩrĩire. Mũndũ wĩna mawathe ogoka akarorwo angĩteithĩka atĩa, na tũkaheana riboti ĩyo kũrĩ andũ arĩa mekũmateithia ta arimũ, ona aciari, ona andũ arĩa angĩ mateithagia andũ arĩa me mawathe. Andũ aingĩ arĩa makoragwo na mawathe, mũndũ gwĩtwo Ndisho, nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, na makĩria ti thĩna, nĩ ithuĩ tũmongagĩrĩra thĩna. Mũndũ agaciarwo na wathe, no ithuĩ tũkamuongerera thĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũmũhe kanya kega ga kwĩhota gũkinyanĩria ũtũũro wake, tondũ ti mahĩtia make gũciarwo ena wathe. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ angĩciarwo ena wathe, oka thĩ ĩno ena wathe, ona andũ arĩa mekũmwetereire, aciari onao mambaga gũcoka ikinya rĩmwe thutha, tondũ nĩ mamaka makorwo mwana ũcio ena wathe, makarigwo mekũmũrera atĩa, tondũ gũtirĩ mũciari ũkoragwo etereire kũgĩa mwana wĩna mawathe. Koguo mwana ũcio rĩ, akanjĩrĩria na kaũndũ atĩ mũciari we mwenyewe akanjia kũhana ta ataretĩkĩra mwana ũyũ nĩ wake, ta ataretĩkĩra mwana ũyũ. Koguo rĩ, makanjia e mũciari makanjia kũrania ũhoro ũyũ waumire kũ, makanjia kũrania, ĩhĩ, we nĩ mbũri iria wetĩtio nĩ baba na ndũrĩ watwara, nĩkĩo tũragĩa mwana ũhana ũyũ, ĩhĩ, ũngĩ agathiĩ akerwo nĩ mũganga wekire. Rĩu mangĩgacaria solution, mwana ũcio no arakũra ndaraheo services, ndararerwo ta arĩa angĩ. Na mũno mũno ciana icio cina mawathe nĩ thĩinĩ iyo, ona thĩinĩ wa mĩciĩ, na nĩ twanona magathĩti-inĩ, ũkona ciana icio ititwaragwo thukuru. Rĩngĩ ona itigũthiĩ makanitha ta ciana iria ingĩ, itikũrekwo igathake na ciana iria ingĩ. Na mau nĩ mahĩtia, kwaga kũhe mwana opportunity o ta mwana ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ ena wathe. Mau nĩ mahĩtia mamwe manene mũno twĩkaga. Mwana aciarwo agĩrĩire kũheo opportunity o ta ciana iria ingĩ, kana ena wathe kana ndarĩ. Ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũteithia mwana ũcio nĩguo maũndũ make magĩrĩre, akorwo agĩikara mũtũrĩre mwegega, gũkĩra ĩ tũmũthondekere mũtũrĩre ũikare wega. Tondũ tuona mwana ena wathe, hihi nĩ ekũbatara more attention, ĩ kũrorwo mũno, rĩngĩ nĩ ekũbatara mwarimũ ũthomithĩtio maũndũ mau. Koguo rĩ, tũkũbatara as a society tũkorwo mwana ũcio ciana icio nĩ tũracirora. Ta ũndũ ũngĩ, ta rĩu ke kĩndũ ngwenda twambe tũririkanie andũ, tondũ andũ tũtimenyaga mĩthemba ya mawathe, tondũ wata gwĩciria mũndũ nĩ wathe naguo, kana ona tũhũraga ciana citũ kana tũgaciga mathĩna-inĩ maingĩ, kana tũkarega kũmahe kũringana na ũrĩa kũmoya ũrĩa mombĩtwo. Ta rĩu ũgakora mũndũ nĩ wathe ũmũgiaga, no twĩciragia nĩ ũremi, twĩciragia nĩ rũng'athio, na tũgeciria rĩngĩ no nĩ tondũ ndanathikĩrĩrio wega kana ndanamba kũmenywo thĩna wake. Ta twĩre atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, tondũ twĩna ndagĩka nini mũno, mĩthemba ya mawathe na mũndũ angĩmenya atĩ mwana ũcio na wathe ũcio, tweheretie ũyũ wathe wa kĩndũ kĩroneka ta gũkorwo mũndũ rĩngĩ ndakĩrĩ na ndarona kana ndaraigua kana ndararia kana nĩ munĩku magũrũ. Thank you. Kwĩ mawathe maingĩ mũno marĩa tũtonaga. Wathe wa mbere tũtonaga nĩ wathe wa kũigua. Kũrĩ andũ, mũndũ ũtekũigua, ũngĩmũrora ndũngĩmenya ndaraigua, no nĩ ũkũmenya ndaraigua rĩrĩa hihi wamwarĩria na wone ndarehũgũra na kũrĩa ũrĩ. Nĩ kũrĩ wathe ũngĩ ũkoragwo na ciana, mũno mũno ciana icio tũkoragwo na ciana nĩ nyingĩ mũno iria ikoragwo na mathĩna makoragwo hakiri-inĩ. Mwana ũcio ongorwo watua kũmũthomithia ũhoro wa kwandĩka, handwriting, mwana ũcio ndarahota kwandĩka handwriting, wamwĩra athondeke S ndarathondeka. Ciana icio cikuo thukuru-inĩ, mathukuru-inĩ. Kũrĩ angĩ nao mwana ũcio ona nĩ akinyirie mĩaka ya gũkorwo akĩmenya gũtara. Ĩmwe kuongerera ĩmwe nĩ igĩrĩ, no ona wageria kũmũthomithia gũkarehe thĩna. Mwana nĩ akinyire kahinda e grade 3 nĩ agĩrĩire kũhota gũtara agĩkaraga ĩmwe gũkua, no aririkana gũkua kũrĩa mwana ũrageria gũkua nĩ kwaremire mwana ũcio. Rĩu koguo rĩ, nake mwarimũ akona mwana ũyũ rĩ nĩ ũrimũ enaguo, nĩ kũrega ararega gũthoma. Ndoro one mwarimu akĩra hera ndoro ĩno one. Rĩu mwana ta ũcio rĩu nĩ nĩkĩo twendaga ciana ta icio tũgakorwo tũtrainĩte arimũ gũthondeka gũkorwo makĩmathomithia, tondũ mwana ũcio abataraga gũkorwo abangĩirwo mathomo make ũtiganu na arĩa angĩ. Na ndĩrona tũrameta ũru, ta rĩu tene twametaga mentally handicapped, no ũranjĩra atĩ nĩ mũracenjirie rĩtwa nĩgetha tũtige gũkoragwo tũkĩmaruma. Rĩu rĩ, acio ngwaragia ũhoro nao na gĩthũngũ meragwo they have learning disabilities. No rĩu arĩa tũkoragwo tũkiuga atĩ nĩ kĩrimũ mentally handicapped, acio rĩu tũtirameta mentally handicapped, tũroiga meragwo they are intellectually different. Mena hakiri, mena intellect o tawe na niĩ, no rĩu rĩ hakiri ciao rĩ kũringana na ũrĩa kũrecirĩrio atĩ mũndũ hakiri ciake irĩnjĩte IQ ĩno kinya ĩno rĩ, yawe ĩgakorwo ĩ nja wa icio, koguo they are intellectually different. Arĩa angĩ nao tũkoragwo nao matonekaga nĩ ciana iria ikoragwo na maũndũ makoniĩ na mecirĩria ya maũndũ ta emotions. Rĩngĩ mwana ũyũ nda expressaga emotions ciake wega, kana ena mĩtugo mĩũru, na ũngĩtuĩria nĩ ciana nyingĩ mũno kinya ũkona kana kinya ge primary tũmĩtugo twako ti twega. Ũramwĩta mũremi, no mwana ũyũ rĩ basically mwana ũyũ nĩ ũrĩa hakiri ciake iwaĩtwo. There is ti mwana ũyũ ti mũremi, ti kwenda gwake. So nĩ tũkoragwo na nĩo twĩtaga na gĩthũngũ emotional and behavioral difficulties. Na ũngĩtuĩria ciana icio nĩcio mostly ikoragwo ci involved na crime, na ciatuĩka involved na crime we take them through the judicial process kinya igathiĩ kinya juvenile court na ikohwo. Ciathiĩ approved school rĩ, kũu nĩ iteithagio tondũ arimũ approved school nĩ mekĩte behavior management. Ona gwitũ Kise nĩ tũthomithagia arimũ ũrĩa mangĩhota gũteithia ciana icio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ category ĩtagwo autism. Mwana wĩna autism mũno ũngĩmũrora ndũngĩciria na autism, no makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere, quite a number of them matidevelopaga speech and language, no akorwo we no gũkwĩrorera ũkĩaria, no ti kwenda, ti kũrega ararega kwaria. Koguo mwana ũcio mena mwarimũ rĩ, nĩ atĩa mwarimũ egwĩciria mwana ũyũ nena rũng'athio. Mwana ũcio rĩngĩ wamũria kĩũria, wamwĩra arehe thani ĩrĩa, nake agũcokeria arehe thani ĩrĩa. Mwana ũcio no ndahota gũ process anja, yani ndahota hakiri ciake. We ahana computer ĩrĩa wandĩka ũndũ wa save rũciũ wahingũra ũgagĩkora ũguo nĩguo ahana. Ndarahota gũ process, no nĩ range nene mũno. Bwana Njoroge tũtingĩhota kwaria mũno. It's a very kwĩ mild na yani autism, it's a spectrum. Nĩkĩ it's a big range. Ũcio nĩ ũndũ. The other one which is very very crucial na nĩ twagĩrĩire twĩcirie ũhoro wao nĩ ciana mũno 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 iria nĩ kũrĩ ciana ingĩ ikoragwo na wathe wa kuona hamwe na kũigua. Mwana ndarona na ndaraigua, hau nĩ thĩna. Rĩu rĩ, na nĩ wega mũno ithuĩ twĩ ta Akenya tũcere kũrĩa ciana icio ithomithagio na iheagwo motungata ta gũkũ Nairobi harĩa Kilimani. Karĩ o gũkũ? Nairobi ya Kilimani. Kilimani Primary School nĩ kũrĩ unit ya deaf blind. Ona Baringo kũrĩa Kabarnet, we have Kabarnet School for the Deaf Blind. Na mũndũ agĩthiĩ kuo nĩ ekuona ũrĩa ciana icio ithomithagio. No okorwo no ciage gũthoma maũndũ maũndũ marĩa tũrathoma nawe, ma kwandĩka, ma gũgatuĩka journalist, ma gũgatuĩka engineer, ma gũgatuĩka kĩ, no mwana ũcio nĩ egũthoma ũhoro wa ngwĩhumba atĩa, ngũrĩa atĩa, ngũthondeka gĩtanda gĩakwa atĩa, maũndũ ma tũmetaga maũndũ ma mũtũrĩre, activities of daily living. So in a nutshell, mĩthemba ya ciana iria ci mawathe nĩ mĩingĩ. Thank you. Nĩ he mũndũ ta njĩra atĩrĩ, ta teithia mũthuri ũyũ gwĩtwo rĩrĩ Sospeter Richard Mũrĩithia kũrĩa Embu aranjĩra atĩrĩrĩ, what do you do for a total or near total mental disability? I have one child like that who doesn't speak and has continued epileptic seizures and autistic. Thank you. Ũcio rĩu ũcio tũngĩ no igua tatarĩria na nĩ ũndũ wa mũciari anyite thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Well, mwana ũcio kiugo autism ndirĩ ndamenya biũ na gĩkũyũ kĩngĩrwo atĩa. Autistic, eh. No rĩu mwana ũcio ena thĩna wa hakiri, nĩyo twĩtaga intellectually different, ena thĩna wa autism na mwana ũcio ena kĩbaba. Ũndũ wa mbere, mwana ũcio nĩ agĩrĩire, ndĩreciria mũciari ũcio nĩ atwarĩte mwana ũcio thibitarĩ, na mwana ũcio arĩ kũrĩkia gũthiĩ thibitarĩ, tondũ kwĩ maũndũ mamwe ndagĩtarĩ ithuĩ tũgĩũka kũ assess mwana, mwana arehwo tũ assess, angĩrehwo atonete ndagĩtarĩ, kaingĩ mũno nĩ twendaga kũigua nake ndagĩtarĩ ekuga atĩa, tũkariba mũciari kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo ndagĩtarĩ eke ũrĩa egwĩka na atũ advice nĩguo tũ confirm, tondũ rĩu rĩ, nĩguo atũ confirm, ĩhĩ, mwana ũyũ ũndũ ũrĩa naguo rĩ nĩ autism, mwana ũyũ ũndũ ũrĩa naguo rĩ nĩ mental handicap, is not a ment, is not a mental damage. Because there is a difference between the two. Koguo rĩ, mwana ũyũ ũrĩa ingĩ advise mũciari ũcio nĩ mwana ũcio atwarwo in the near, nĩ mwana ũcio atwarwo in the nearest assessment center. Assessment center cikuo countrywide, in every county there is, and even some of the sub counties nĩ kũrĩ assessment centers, na watwara mwana ũcio kũu nĩ egũtarwo, na kũngĩkinya atĩ kũu nĩ kwarema, mwana ũcio no aribaywo kinya wa National Assessment Center ĩrĩa tũkoragwo nayo Kise. Na services cia assessment nĩ free countrywide. Ĩ gũthiĩ assessment ta rĩu gakũrorerwo mwana ũcio nĩ ndakũrĩhio, no rĩrĩ ndacoka ndona hena gathĩna kangĩ hĩndĩ ĩrĩa wataririe maũndũ macio megiĩ ũhoro wa andũ acio mena mawathe, ndeĩra atĩrĩrĩ, ona ithuĩ aciari tũtithomithĩtio, mũciari rĩngĩ wĩna mwana wĩna wathe ũhoro wa kũhandle situation, athiĩ thukuru nĩ egũtarwo wega kana arimũ nĩ mekũmũteithĩrĩria kana arĩa maramũthomithia tondũ nĩ wanjĩra nĩ matrainagwo, no mũciari na society nginya ciana cia brother sister na cia mwana ũyũ rĩ, tũtiramenya ũrĩa tũngĩhota kũhandle mwana ũyũ nĩgetha aikare mũtũrĩre Thank you. mũkinyanĩru. O ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, ciara mwana mbaru kuona ta ai ũyũ anga ti wakwa, ona no arehe bunjo thibitarĩ akiuga mwana ti wake, no mũciari ũcio rĩ nĩ agĩrĩire accept mwana ũyũ. Onake mũciari ũcio, mwana ũcio arĩkia twarĩkia kũheo advice nĩ ndagĩtarĩ, aciari acio moka kũrĩa Kise, twarĩkia kũ assess mwana, tondũ kaingĩ mokaga na aciari na mũno mũno mokaga na manyina, ndiũ kũrĩa maithe makoragwo. We hope that ona athuri nĩ marĩũkaga mokage nĩguo maũndũ marĩa tũgũtara mũciari ũcio nĩ tũmũtaraga ũrĩa arĩhotaga. Once in a while nĩ tuoyaga small sessions and workshop cia gũkorwo tũgĩteithia mũciari ũcio ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩteithia mwana wake. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩra, niĩ ndĩna mwana autistic, ndamũtwara thukuru rĩ, ordinary schools nĩ mamũregaga tondũ she is not trained, toilet trained, and ndathomithĩtio kũhota ndarĩ arahota, hakiri ciake citirahota gũ process ũhoro wa kũhũthĩra nginya kĩoro. Nĩ Josephine. Thank you very much. Mwana hingo ciothe tũgĩtwara ciana ona natharĩ ikoragwo ituĩkĩte ciana toilet trained, na ciatuĩka na angĩkorwo nĩ irahota gwĩtwara kahinda, mwana ũcio mwarimũ akoragwo athiaga o kũmũthomithia maũndũ academic na magũkũra. No rĩu mwana ũyũ ũtamenyete ũhoro wa gũthiĩ kahinda, nĩ important mũciari ũcio marute wĩra hamwe na mwarimũ nĩguo mwana ũyũ atuĩke toilet trained, tondũ ũngĩkiuga mwana nĩ akinyirie mĩaka 5 egũikara o mũciĩ na rika rĩake rĩ thuku rĩ thukuru. Koguo rĩ, mũciari na mwarimũ magĩrĩire kũruta wĩra hamwe, na nĩkĩo ithuĩ na ithuĩ twĩ ta Kise arimũ nĩ tũnyitaga mwarimũ already trained gũthomithia ciana, ciana iria itarĩ mawathe, oka Kise tũmũthomi tũmũtrainaga ũrĩa angĩhota gũthomithia ciana, na tũtimathomithia, tũtimarutaga ũrĩa megũthomithia mathabu na gĩthũngũ, tũmũrutaga ũrĩa mwana ũcio angĩteithĩka ũrĩa areka. Ongorwo mwana ũcio nĩ wa natharĩ rĩ, ongorwo mwana ũcio ndamenyete kwĩhe irio rĩ, tũmarutaga mwana ũyũ ũngĩmũthomithia kũrĩa atĩa. Ongorwo mwana ũcio ndoĩ ona gwĩthambia rĩ, mwana ũcio ũngĩmũruta atĩa. Koguo special education ti ũhoro wa mũno mũno tũtindiraga na atĩ mwana akanyita ngirĩndi ĩ, mũno mũno nĩ ahote gũikara mũtũrĩre almost as equal to the others, as normal as others. Koguo rĩ, nĩ nguga mũciari ũcio nĩ agĩrĩire kũruta wĩra na mwarimũ, na if possible mũciari ũcio no atũ contact nĩguo tũkorwo tũkĩrutania mwana, tondũ mũciari ũcio nake ena Thĩinĩ wake na frustrations, na nĩ atĩa tũngĩmũteithia? Hihi no twarie nake na tũmũtware makinya kwa makinya nĩguo nake one mwana ũcio agĩteithĩka. Kĩrĩa kĩa mũico nĩgetha ũnjarĩrie ũhoro wa conference ĩno mwĩnayo. Thank you. Ndona kwĩna andũ angĩ ningĩ meyumĩria, house helps kana arĩa makoragwo matigĩtwo mĩciĩ, na kũndũ kũu atigwo mũciĩ rĩ, kwĩna mwana wĩna wathe no ndatirĩnĩtwo kũhota kũhandũ mwana ũyũ. Ũcio nake tũngĩmwĩka atĩa? Thank you very much. Nĩkĩo gwĩ kothi ĩrĩga kũdevelopwo nĩ KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, ya caregivers, na nĩ happenĩte kwĩna mũbango atĩ kothi ĩyo no tũhote kũmĩanjia, na nĩ ndarorire maũndũ marĩa kothi ĩyo ĩnamo. Kothi ĩyo ĩna ũrĩa health help caregivers mangĩrora ciana, na one of the major component nĩ ũrĩa mangĩrora ciana iria cina mawathe. Koguo korwo no tũhote kwanjia program ta ĩyo, na to, it's, to KISE ĩngĩanjia ona no yanjio, na koguo nĩkuo ndĩroiga onacio caregivers no maheo short courses cia kũhota kũmenya mwana ũyũ ndĩ nake rĩ, ingĩhota gũkorwo ngĩmũteithia atĩa nĩguo akũre o ta ciana iria ingĩ. Haya, nkatha hĩndĩ ĩrĩa aranjĩra, "Good morning, salimia mgeni wetu leo na umuulize nĩkĩ kĩgĩrĩga mũteithie ciana iria challenged and can't help themselves, arĩa matangĩhota kwĩ tarĩu." Aranjĩra mwana wake nĩ wa 21 years na nĩ aregistrĩte kũgerera PWD, na how do I get help because she doesn't get help from anyone, ndateithĩkaga, na the doctor said she is physically, mentally and visually impaired and she's on diapers full time. Sina uwezo wa kuzinunua, ndeithia. Ũkona mũciari, oh, nĩ mũrigo mũnene mũno. Nĩ ũndũ mũtingĩteithia ona mũkĩheanaga training rĩ, kana mũkĩheanaga, tondũ nĩ gũcoka twĩre wĩra wa KISE wega rĩ, mũndũ ta ũcio, mũciari ta ũyũ nĩ katha tũngĩmũteithia atĩa? Mũciari ta ũcio, madam Nikatha, mwana ũcio waku, reke nju ndige kũmwĩta mwana tondũ nĩ mũndũ mũgima, mũndũ wa Ena mĩaka mĩaka 21. 21. Ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno kũrĩ mũndũ ta ũcio, ena mathĩna ma kuona physical, ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ atĩa mwana mũndũ ũcio angĩhota gũteithia atĩa ahote kwĩhe irio, gũthiaga kahinda. Koguo rĩ, mwana mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ ũrabatara, ũnjĩre mwana mũna kana mũndũ hana ona nona ũngĩmũteithia atĩa. Ũndũ ũrĩa twendaga mũno nĩ ko mũndũ ta ũcio no oke tũmwĩke assessment ĩyo. Twamwĩka assessment ĩyo, tũheane opinion itũ na advice ĩrĩa tũngĩheana ũrĩkĩtie kũmũ assess. Thank you very much. Ndĩroka geithia nĩ mũthuri wĩtagwo Honorable Buruti, arĩ MCA wa kũrĩa Komothai wa mbere, na njĩra nĩ makwanyu nĩ handũ hetagwo Thũita Komothai, na Thũita hatingĩriga mũno. Thank you very much. Buruti arĩ mũjumbe witũ wa mbere. Na nĩ thengiũ mũno bwana Buruti, nĩ tũtwaranĩte kahinda karaya na nĩ tũkwenda gũteithia itũra rĩu ritũ o ũrĩa rĩagĩrĩire. Thank you. Haya, ũyũ aranjĩra kana gake rĩ kena mĩaka 9, very creative in concentration in making toys but is unable to read. Tũngĩmũteithia atĩa? Rĩu ũcio no ũmate kũmenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Thank you very much. Mwana ta ũcio, no njĩre mũciari ta ũcio atũrehere mwana ũcio, tondũ mwana ũcio angĩkorwo nĩ creative na nĩ araremwo nĩ gũthoma, mwana ũcio ena maũndũ merĩ. No ndikwenda gũ conclude mũno, no na akorwo mwana ũcio nĩ arĩa metagwo gifted disabled, nĩ gifted no ena ka disability thĩinĩ wa hakiri, tondũ no ndarahota gũthoma, no gwĩka tũmaũndũ nĩ egwĩka. Koguo mwana ta ũcio no tũrie korwo no oke tũmwĩke assessment, tũtwarane makinya kwa makinya, tondũ KISE kwĩna experts mangĩikara thĩ na mũciari ũcio na mwana na mwarimũ wa mwana ũcio na mathondeke program ĩrĩa mwana ũcio angĩrũmĩrĩra. Thank you. He mũndũ ũratwĩra ũhoro wa kahĩĩ gake, kaguka gake, "My grandson boy, he's 3 years old." Rĩu nĩ guka, rĩu nĩ ta marika rĩu manyue. Ararora akaiga atĩrĩrĩ, kahĩĩ ka mũriũ kana mũirĩtu wakwa rĩ, he is overactive, nĩ arakarora akona, ĩ akarora ũrĩa arona nĩ kareka maũndũ na gũkĩra kawaida. He can do so many things in a single second. Is it okay? No korwo arĩ thĩna? Thank you very much. Mwana ũcio tũtingiuga atĩ no akorwo arĩ thĩna na tũtingiuga atĩ nĩ thĩna. Ũrĩa kwagĩrĩire, mwana ũcio nĩ arehwo tũrore nĩguo tũmenye mwana ũyũ rĩ, hyperactivity yake nĩ ya gĩthemba kĩrĩkũ. No ũkorwo it could be behavioral, it can also be AD, attention deficit hyperactive disorder. Ĩ mwana maũndũ make nĩ magwĩka na haraka na hihi ndarahota gũkindĩria, kana ona no gũkorwo hihi ona mwana ũcio no akorwo e gifted and talented atangĩrehwo twĩke assessment. Ndingĩhota kũmwĩra nĩkĩ thaa ici. Niĩ nguga aciari arĩa mangĩkorwo na ciana cia mũthemba ũcio, ciana, mwana wothe wĩna wathe nĩ atwarwo assessment. Arĩkia gũtwarwo assessment, program nĩ kuoneka nĩ atĩa mwangeno ũcio agĩrĩire gũteithĩka. He thĩna ndona. Nĩ njikaraga ngĩroraga ũrĩa andũ maranjĩra. He thĩna nda notice atĩ mwana Rĩu tondũ ena kĩheo kĩngĩ kĩa mwanya, no ndoĩ gũthoma, ndangĩingĩra university, ndangĩingĩra college, yani ndangĩthiĩ thukuru iria ingĩ cia kawaida. Rĩu akaga ũndũ ũngĩ, mwana ũcio akaga nginya kwaga gũ-socialize, no noiguo ena kĩheo. Ta rĩu ũcio aranjĩra gake koĩ gũcora na kena mĩaka 20, no ndangĩgatwara thukuru ingĩ tondũ thukuru ĩrĩa ĩngĩmuoya ĩmuongerere gĩthomo rĩ, ndarĩ na degree na nĩ aremirwo nĩ gũthoma, no nĩoĩ gũcora. Thank you very much. Nĩkĩo the current competence based curriculum, competence based curriculum ĩroiga atĩrĩrĩ, CBC. CBC, o mwana nĩ arekwo akũrie talent yake. Rĩngĩ gũthoma no nemwo, no angĩkorwo nĩ ngũhota gũcora, talent ĩyo ya gũcora nĩ yagĩrĩire kũnachwo nĩguo mũndũ ũyũ ona rĩrĩa agakũra rĩ, yamĩrĩagĩre ta kothi ĩkĩrĩ kothi ta iria ingĩ. Koguo rĩ, nĩkĩo CBC ĩrokire, competence based curriculum. It is bring every child. Gũtirĩ mwana ũngĩrwo ndarĩ kĩheo. Ngai atũhete iheo ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake, na nĩkĩo mwana ũcio CBC ĩrokire. Ona CBC ũngĩmĩrora wega, ndĩrĩ mwana ĩroiga atigwo na thutha. Na CBC ona rĩrĩa kũrĩ ciana itangĩhota kũrũmĩrĩra kũrũmĩrĩra gũthoma na ngirĩndi ĩna mĩaka, na rĩu instead acio nao marũmĩrĩre nyamũ ĩtagwo stage based. Kaũndũ karĩa ũrahota gwĩka, ũgathiĩ ũtwarithĩtio wĩke kaũndũ kau, ongorwo nĩ gũcora, ongorwo nĩ kũina ndaci, ongorwo nĩ drama, ũyũ ũndũ ũrĩa ũrahota, tondũ hatirĩ bata wa kwĩra mwana atĩ we ndũngĩhota gwĩka ũndũ, na yet no ũhote gwĩka kaũndũ na ũgateithĩka na ũteithie bũrũri, to gwĩteithia wĩ wiki. Ĩĩ, tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩra wanyu wa KISE nĩ ũrĩkũ, nĩgetha mũndũ ndagakũmũ accuse wĩra ũtarĩ wanyu? Thank you very much. Gwitũ KISE ya establishirwo mwaka wa 1886 nĩ thirikari ya Kenya. 1986? Ĩĩ. Ehe. Na yathondekirwo nĩguo tũrute mawĩra mũgwanja. Mawĩra mau mũgwanja nĩ gũtrain arimũ na andũ arĩa angĩ mangĩteithia andũ arĩa me mawathe. Okay, gũgathomithia rĩu mwarimũ tarĩu njũĩ Simon Mĩrara wa Njoki nĩ athiĩ, nĩ arokĩte kwanyu, nĩ mwarimũ arokĩte gũthoma sign language, rĩu akorwo harĩa Gethaithi kũrĩa Ikinu. Thank you very much. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twĩkaga ũthuthuria wa ũhoro wa andũ arĩa me mawathe na special gifts, tugaga research in special needs and disabilities. Koguo rĩu ũguo wanjĩra mũndũ ena kana no akarehe, mũgathuthurie, mũmwĩre thĩna wako nĩ ũyũ na angĩteithĩka ona. Yes, we, Aya. then nĩ tũcokaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo assessment of children. The assessment ĩno nĩ gũthuthuria mwana ũyũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ na angĩteithĩka atĩa. Very good. Nĩ tũcokaga KISE nĩ kũrĩ pre-primary school ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩenda kuonereria bũrũri atĩ ciana iria cina mawathe no cithome hamwe na iria itarĩ, tondũ twaragia ũhoro wa thukuru cia ciana cina mawathe na nĩ nyingĩ mũno Kenya. No rĩu rĩ, ciana cina mawathe itingĩtuĩka cirĩigagwo o thukuru iria cina mawathe, cia mawathe. You see, hingo ĩyo ũraciga cikare ci secluded, itiracemania na arĩa angĩ. Koguo nĩ twendaga kuonia bũrũri na thĩ yothe atĩ kinya ciana iria cina mawathe no cithome na iria ingĩ. Na KISE nĩ kũrĩ pre-primary school ĩrĩa ũngĩũka nĩ ũkũmenya, andũ arĩa interested mangĩũka nĩ mekũmenya atĩ KISE, atĩ ciana ici cina mawathe no ithome Oh, hamwe ta model. It's a model. Tarĩu ndĩrenda kũiga thukuru, na tondũ nĩ kũrĩũka ciana ciĩna mawathe onacio cingĩthomithio na ingĩthondekwo atĩa, koguo ingĩũka nyone thukuru ũrĩa ĩhana na mũndũ msingi ũrĩa wĩkĩrĩtwo. Nĩ ũkũhota gũ pick some good practices na we work with you na your good practice we also bring it. We want to model inclusion in this country. Na mũtigiragia mũndũ wa private angĩenda kũiga thukuru private ya kĩrĩa? Ithuĩ ti ithuĩ, we are not in charge of registration of schools. No mũndũ private angĩkorwo nĩ anjĩtie thukuru rĩ, ena haki, na kinya mũndũ mũciari na mwana mena haki ya gũthiĩ kinya that private school. Koguo nĩ maũndũ mana mau nĩ He ũcio ũngĩ nĩ wa gũthomithia kĩrĩndĩ gĩa Kenya ũhoro wa mawathe. So a common man on the street no oke na athomere maũndũ ma No oke, ti necessarily ona oke. Angĩũka gwitũ akĩenda kũmenya ũndũ, nĩ tũkũmwĩra, nĩ tũkũmũhe expert maikare thĩ maranĩrie. Secondly, For free? Ĩyo nĩ for free tarĩu we consultation? don't charge. We don't charge. No ũcio ũngĩ nĩ tarĩu conference ĩyo twĩ nayo nĩ part ya kũ-educate the public, tondũ andũ arĩa metĩtwo conference ĩyo moka, tũcokete experts nĩ maroka gũ present papers cia maũndũ marĩa mekĩte, good practice. Rĩu koguo rĩ, moka, rĩu rĩrĩa twĩna conference ta ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia the public. Then the other thing is rĩmwe nĩ tũthiaga in the counties, tiga COVID yokire, mbere ĩyo nĩ twathiaga physically, tũgoka tũigua nĩ twathiĩ Pokoti, nĩ twathiĩ Marakweti, twanathiĩ Makueni, Kilifi, twathiĩ kũu tũkorwo tũkĩruta wĩra na andũ arĩa me kũu a ministry ya gĩthomo. Twathiĩ kũu tũgacemania na aciari na arutani na tũkamathomithia ũhoro wa maũndũ makoniĩ mawathe. Koguo that is one of our functions. The other one, which is very very crucial, nĩ atĩ nĩ tũthondekaga indo. Angĩkorwo mwana e thukuru fulani nĩ acoka na mwana ũcio na wathe, thukuru no yũke ĩre mwana ũcio twamũ assess tuone hihi nĩ arenda a particular Kĩndũ gĩa learning kũmũteithĩrĩria. aid, kĩndũ Kĩndũ kĩa gĩa mũteithĩrĩria nĩguo athome. Icio no tũthondekaga. Na kĩa mũthia nĩ atĩ mũndũ angĩnyitwo nĩ wathe, mũno mũno tũrandirwo na wathe wa kuona, ta rĩu we Njoroge wa Gĩthĩngi, God forbid, ũngĩtuĩka nĩ watiga kuona ũmũthĩ ũyũ, rĩu nĩwona nĩ ũkũigua rĩu ningĩ wĩra gũkũ ndũhota wa ũtangathi. Nĩguo. No ũke kise na tũkwĩke kĩndũ gĩtagwo rehabilitation, tũgũthomithie ũrĩa ũrĩikaraga na ũcoke Gũkũ wĩra na waku. mũtũrĩre. Ĩni, na ũcoke wĩra waku, tondũ kambuni ya Inoro no ĩkũhe the right gadgets, ĩkũhe right Ona gadgets. news tarĩu no thome wega ndĩ ona ndĩ blind. Nĩ ndũgũkĩaga gũthoma nĩkĩ? Ũka ũrabatara kĩ? Ũrabatara o kũrũgama wega, ũikarĩre gĩtĩ gĩaku wega na ũthome news, na ndũgũgĩthoma tene nĩ okorwo gwagĩthomagwo screen-inĩ, rĩu gũthomagwo tablet-inĩ, kana ona ũgĩthomaga screen-inĩ. Mũndũ ũcio blind he gadget akoragwo nacio, ekũmĩthoma aikaire thĩ ona mũkĩaragia nake. Na amenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Yes, ekũheana ũhoro. Koguo nĩ twĩkaga rehabilitation. Sawa. Mũndũ angĩenda gũthomera wĩra ũcio wa tarĩu he mũndũ anjĩra na certificate ya anyitĩte D, agĩcoka agĩtuĩka mwarimũ wa ECD, no oke athomere wĩra ũcio wa special education, na ndĩrona tarĩ wĩra ũgũkorwo wĩna bata mũno thikũ ciũkĩte. Thank you. Hingo ciothe mathomo thĩinĩ wa Kenya nĩ gũkorwo na qualifications cia gũtonya kothi. Rĩu currently twĩna diploma, tũheanaga diploma in special needs education. Diploma ĩyo mũndũ agĩũka no nginya akorwo currently e P1. Arĩkia gũkorwo e P1 acoke oka nĩ tũkũmũthomithia, na mbere ya gũkorwo e P1 rĩ, thĩ ndagĩtonyete P1 e D, ena D plus. Ona gũtuĩka nĩ ĩrĩga gũcenjia ĩgatuĩka C standing. Koguo mũndũ wothe wĩna P1 no oke, oka tũkamũthomithia. No ũyũ wĩna certificate ya ECDE, no oke angĩkorwo arĩ na C, arĩ na D plus. Mũndũ warĩ na D plus na certificate ya ECD no okeke diploma ĩyo. Rĩu catch ĩ haha atĩ nĩ tũracenjia CBC na nĩ tũracenjia ũhoro wa Grade. Grade. Koguo rĩ, na ta rĩu ona ndingĩkwĩra kana nĩ tũkoya next year, maybe we have a new curriculum, tondũ there are plans to change the curriculum. Koguo mũndũ ũyũ korwo arokire mwaka ũyũ, hihi nĩ tũngĩa no tũmuoe. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, na njĩra nguhĩ gũtinie rĩ, andũ arĩa mekũgunĩka mũno nĩ andũ arĩa mena mawathe gwakinyĩra nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, mekũgunĩka makĩria. Gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ gĩteithĩtie ciana iria cina mawathe, tondũ they are fully included. Ona mwarimũ regular CBC, mwarimũ ũyũ ũrathomithio wa gũthomithia aya angĩ, ona agĩturĩinwo hena component ya ũhoro mwana ũyũ wĩna mawathe angĩ include atĩa in the regular classroom. Haya, conference ĩno mwĩnayo rĩ, ĩranjĩrĩria thaa cigana, na nĩ ya thikũ igĩrĩ ngĩciria, Thank na you. yũkaga na ta rĩu rĩ, mwaka ũyũ mũraharĩrĩ mũrenda kwĩra andũ kĩ? Thank you. Conference ĩno nĩ ya gatatũ. Nĩ twarĩ na ya mbere 2016 ĩrĩa twahũndĩire kũrĩa Kenya School of Monetary Studies. Ya kerĩ twarĩ nayo 2018, twamĩhostĩire kũrĩa United States International University hau Kasarani. Na no ndirikane ĩyo conference nĩguo nĩ twaraunchire. During that conference, the minister in charge of education at that time, Madam Amina Mohamed, nĩ araunchire national research twekĩte, a survey on special needs in 2018, ĩrĩa yonanirie atĩ thĩinĩ wa population ya ciana cia kuma mĩaka 3 kinya mĩaka 21, the prevalence rate ya people with disability among within that range nĩ 11.4%, which is that particular report is being used by many stakeholders including our government. Therefore, then Nĩ tũcoke. Koguo nyambe njoke hau thutha hanini. Koguo harĩ andũ 10 arĩa maciaragwo rĩ, mũndũ ũmwe nĩakorwo na wathe o wothe. Ũguo nĩguo yugĩte. Okay, 10 harĩ andũ 111. Koguo nĩ kĩndũ nĩ ũmwe harĩ 10. Yes, Aya. kĩndũ ta ũguo. Okay. Rĩu koguo rĩu ĩyo nĩyo yarĩ ya kerĩ. Ya gatatũ nĩyo ĩranjia ũmũthĩ, ĩkwanjagia ũmũthĩ thaa 2:30. Ndĩrahope nĩ yanjirie. Na ĩrahingũrwo nĩ Professor Magoha. Na ya mwaka ũyũ tũrenda kwĩra aciari na andũ othe marehe ciana iria ciĩ mawathe, tũciĩke assessment nĩguo tũhote kũ advise arĩa megũkorwo magĩteithia ciana icio, nĩguo ciana icio iteithĩke, itigatigwo na thutha, nĩguo nacio ihote kũ access gĩthomo, ihote gũthiĩ thukuru. Ũguo nĩguo tũreka. Na nĩ tũreciria atĩ thĩinĩ wa conference ĩyo maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio, arĩa megũkorwo makĩheana ũhoro, nĩ megũkorwo magĩthomithia andũ, nĩ megũkorwo magĩthomithia andũ ũhoro wa mwana wĩna mawathe ũngĩikara nake atĩa, angĩheo services irĩkũ. Koguo rĩ, conference ĩyo nĩ ngũria andũ moke, nĩguo it is also is virtual and physical, koguo people can still attend the conference virtual. Ndũkĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndicũ, ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ kũraihu ndangĩhota gũkinya gũkũ ũrĩkise, ũrĩkĩmũtarĩria maũndũ marĩa hihi angĩteithĩka. Nĩ ũkwĩtĩkĩra? Thank you. Ndingĩrega kũheana namba yakwa ya thimũ, Yes. tondũ ndĩ public officer, Yeah. na public officer akoragwo wĩra 24 hours, Yes. na nĩ njũĩ Kenyans onao nĩ marutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 0714 299 299 254. 254. 07 14 Ehe. 299 254. Thank you. Na tukamuhera mahinda mega hindi ĩyo mũrathiĩ na nĩyo mũthĩ na rũciũ conference. Koguo mũndũ rĩngĩ wĩna mwana wĩna wathe no oke ona athikĩrĩrie maũndũ marĩa thirikari na mĩtaratara ya thirikari. Exactly. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo nĩ ũndiraga kana wĩ mwarimũ kana nĩ ũiguaga wĩna mwĩto ũcio wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe, nĩ wega gũka conference ta ĩyo. Ĩĩ, ona angĩũka ona rĩngĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno gũkora, ona no ũcemanie na andũ arĩa maheanaga services icio, na mũkorwo na ĩna mĩario ũrĩa mũngĩteithania. Nĩ wega ona nĩ kwĩragwo andũ nĩ magĩrĩire mona na marie. Njoroge kuma rĩrĩa tuonanire nawe kũrĩ o kĩndũ ũthomete kũrĩ we, nawe kũrĩ o kĩndũ ũthomete kũrĩ niĩ, na nĩkĩo gũcemania kwĩ bata mũno. No he kĩndũ ngwenda ũtĩtĩrithie wega mũno, nĩ tũraruma andũ acio mena mawathe, kũmeta itumumu, kũmeta itaigua, kũmeta cionje, he ciugo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra njegega cia kũma address. Thank you mũno. Yeah. Nĩ twĩkaga mahĩtia mũno rĩrĩa tũraga kuona andũ acio tarĩ andũ, tondũ ona gĩthweri, thĩinĩ wa gĩthweri ũthomaga ibuku ũkaigua mwana mũndũ aretwo kipovu. Na akili punguani. Kipovu, kiziwi, na rĩrĩa twathomaga gĩthweri rĩ, ngĩarira ki na v Ta kũruma. Nĩ is non living things. Nĩ kĩnyamũ. No rĩu nĩ twagĩrĩire kwaria ũhoro wa Njoroge ũrĩa ũtaiguaga. Ona ũndũ ũcio ndathomire rĩa mbere hingo ndacerete Tanzania, thukuru ya ciana iria itonaga. Gũkũ itũ ya Thika twamĩtaga Thika School for the Blind. Ndathiĩ kũu ndĩkora thukuru yandĩkĩtwo, ngĩkora thukuru ĩtagwo Shule ya Wasioona. Koguo wambe ũmone nĩ thukuru ya mwana wothe, no arĩa mathiaga kũnea mataro, no ndũkae rĩu wanjia kuga gĩtaigua gĩtumumu, icio ti ciugo njega, reke tũmone tarĩ andũ. Tũtanamba kuona wathe wao, twambe tuone e mũndũ. Ĩni, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũciare, no nĩ image ya Ngai. Nĩ mũndũ. O ta niĩ nawe. Koguo rĩrĩa twanjia kũmuona te as a human being, nĩ mahĩtia mũno. Ona ũngĩthoma Human Rights Convention ya 1948, ona ndĩaragia atĩ human being nĩ mũndũ ũhana ona. As long as you have life, you are a human being. Wambe wonwo ũguo. Thank you. Kamau, ndũngĩaga kĩũria kĩmwe tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte ithaa rĩa kĩmũrĩ, Nĩguo, ĩĩ. na hihi no wende kũũria kĩũria kĩmwe. Thank you mũno, mbona ndicũgeithĩka. Ndagĩrĩka mũno, mbona Na Kamau. wacira wega mũno mũno mũno. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ingĩkũria rĩ, nyita maratathi maya. Thank you. Kĩũria kĩrĩa ingĩkũria nĩ ũguo ũikaranĩtie ihinda rĩu rĩothe na ciana ici rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete we mwenyewe kuma kũrĩ? Wa mbere ũndũ ũrĩa thomete nĩ atĩ ũngĩona mũtũrĩre waku ũkĩhota gũkĩra na ũgeka kaũndũ, na ũkahota gwĩka kaũndũ, wa mbere cokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ Ngai ũcio wa kũhotithia gwĩka kaũndũ kau, kũhota gũkĩra, ũgathiĩ bafu ũgethamba, kũrĩ mũndũ ũngĩ Gũkĩra gũthiĩ babu, no okĩririo, no atwarirwo babu. Koguo reke tũcokagĩrie Ngai ngatho, no mũndũ ũcio nake onake no acokagĩria Ngai ngatho tondũ ena muo, Ena muoyo. Ena muoyo, na rĩngĩ nĩ arakorwo ena mũndũ ũramũteithĩrĩria gwĩka tũmaũndũ tũu. Nĩ thomete maũndũ na gũkorwo tuki nĩ tũrarĩ na twarĩ na graduation Friday. Our chief guest was Professor Airo, the vice chancellor of Daystar University. Atwĩrire kaũndũ kamwe ka bata mũno, atĩ tũkĩruta wĩra ũrĩa tũraruta, tũrutage wĩra twĩnyihĩtie. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ranĩte atĩ kũruta wĩra wĩnyihĩtie. Mĩaka ndutĩte wĩra mĩaka 33 rĩu. Na ngoretwo ngĩruta wĩra na in special needs arena, ndirĩ ndaruta wĩra kũndũ kũngĩ. Na andũ acio nĩ andũ wa mbere marĩ talents, mena ũgĩ mũingĩ mũno, na no mahote gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Koguo tũtiagĩrĩire kũmona ta matangĩhota. Ona they can contribute more to the economy than you and me. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ona tũgũkweherera, tũgũkũrekereria oro rĩu nĩgetha ũgĩthiĩ conference. Thank you very much. Na Lucy mũgeithie, na ndĩrwo kũgeithia nĩ Charles Kamiro anjĩra nĩ muona na harĩa Keno. Charles Kamiro nĩ chairman wa ngurubu ĩngĩ tũkoragwo nayo ya athuri. Asante sana, thank you mũno. Asante, na nĩ ndakena mũno. Asante. Ũcio hau nĩ tũgũtira tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Tũkũroraga ũhoro wa andũ arĩa makoragwo na wathe, na nĩ ngwenda wĩrore nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo meho megiĩ, makĩria megiĩ ũhoro wa kũmenyerera andũ acio marĩ na mawathe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩhoka nĩ wathoma atĩ andũ aingĩ ona kĩrĩa marabatara nĩ kwendwo na kuonio wendo na kũnyitĩrwo na kũheo mĩeke o ta arĩa andũ arĩa angĩ. Na ndakwĩra nĩ nderirwo rĩngĩ na no ndacokera haha, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo e candidate wa gũkorwo ena wathe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgima wacokagĩria Ngai ngatho. Kamau, ndenda uge ũhoro nĩgetha njũkĩre na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Ona kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia. Tũthomere mohoro ma thaa 3. Asante, thank you very much. Thank you Asante. very much. Thank you. Njũkĩre.